Kirari gikeno kuri aguri nduka-ini imwe iria yuikaine ta Jamaa tauni-ini ya Nyahururu makirenganira keki na aruti a wira nduka-ini ino. Aguri thiini wa nduka maraheo mundu gicunji gia keki iria iracokire kumio nja na kugayanio kuri ehetukiri matereba atwarithia nduthi o undu umwe na ciana iria ciururaga matauni-ini gatagati kangi. Mauta matwirika tene muno no guo mweka Ngai murathime na muongerereke hari kiuke magicokeke gweciria karasa mari na riu ndakirigwo kauaye kanini mani gwika atia ma no ni sawa ndacukuru sidio ithi uguo watuona uguo muoka gutuona ni twacokia ngatho na tuga ni murathimwo muno na haria ciauma ri coke nyingi. Murugamĩrĩri wa nduka ino John Kariaburi augite giko giki ni gia kwamukira mwaka mweru o undu umwe na gucokeria aguri ngatho. No twihokete Ngai tura hope 2021 igukorwo mwaka mwega. Turauga ni ukorwo mwaka wa Ngai, ukorwo mwaka wa kuinuliwa. Tutigatare tu o mauru no tutare wega wa Ngai. Na nitukwenda kwira andu mwaka uyu Ngai hamwe na ithuĩ. Nduka ingi tauni-ini ino ni ciratugire aguri na iheo itiganite. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.